Nä rå cinä rå ngä rwega ndä rakå nyita å geni tå ng'etie marä a mamå rangi ngathäti-inä na ngä hoka å rä å kå raria thayå wega na ithuä gå kå gwa Moses Kanyira TV tå rä å kå raria thayå na tå rä na ihinda rĩega ona we tå gakå hoera ihinda rĩega na tå thiä na mbere kå nyitanä ra kå hå rana na kä homa gä kä gä a korona, kä homa kä rä a kä agagä thä ng'ima na Ngai nĩ mwega bå rå ri wa Kenya no tå thiä te na mbere gå kä nyitanä ra kuhurana nakio na kuhurana nakio ni kurumira uria thirikari ithiete na mbere itariirie maundu maria magire gukorwo magikwo amu murimu uyu ti murimu wa mundu umwe ni murimu wa andu kunyitanira tondu ungia kunyitanira na thirikari kana ungia kunyitanira na thirikari waya gukorwo ni uracungiriria ona murimu uyu gukorwo ugitamba na njira nene ona makiria koguo reke tunyitane na thirikari reke umwe witu o ikinya ria maundu megie utheru wathie handu kana o hindi ciothe ugaikara ugithambaga moko ugekira boshori uthio-ini face mask ugakorwo ukirora maundu ningi megie guthingata maundu megie kafi maundu maya mothe marekwo ni thirikari gutigirira ni nawe ni twakorwo tukigitira murimu uyu ndugathereme uria tuonete ugitherema mabũrũri-inĩ ma nanja ona ugacũngĩrĩria andu aingi mathie na mbere na gukua gukiri uguo riu reke tunyitanire hamwe nguthomere maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ turarora ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ina headline irauga ati ruhonge rwa kigina thiini wa thi International Monetary Fund sees a bright future for Kenya after virus gloom. Ni kiama kana ni bengi ya mbeca kigina thiini wa thi International Monetary Fund irauga na thengia wa Kenya gukorwo ni kwamba kunyeririka kahinda giki kuri na coronavirus thutha wa coronavirus guthenga na guthira Kenya ni gakorwo ikiukiriria ringi na ngathĩti ĩno nĩ thiĩte na mbere na ĩgagĩtarĩria maũndũ mwanya mwanya marĩa marehetwo nĩ COVID-19 kana gĩthagathago kĩa homa ĩno ya gĩthamba rĩa COVID-19 ĩragĩkiuga atĩ nĩ homa ĩno nĩ thũkĩtie kana nĩ yagagĩtie maũndũ mwanya mwanya kana mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ kana thĩ ng'ima na kũragĩtuĩka thirĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka gũkĩra ũrĩa ũrakoretwo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa kĩhoma gĩkĩ na gũgatuĩka rĩu ngathĩti-inĩ ĩkandĩka thirikari ya Jubilee ndĩhota kũhingia ciĩranĩro cia double digit growth kana gũkũra bũrũri ũkũre maita merĩ ma ũrĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa kĩhoma gĩkĩ na gũgatuĩka ningĩ ona big four agenda cia President Uhuru Kenyatta itingĩhinga rĩngĩ kumana na kĩhoma gĩkĩ na nĩ kwĩna mathĩna ma kinya thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩyo global recession na utonga wa Kenya uhutĩtio nĩ utonga kana nĩ motonga mwanya mwanya thĩinĩ wa thĩ na nĩ kũringana na IMF na IMF nĩ wĩragĩkiuga ũguo. Haya, ngathĩti ĩno hathĩ gakĩandĩka although coronavirus is bound to sink the economy this year to level of a recorded in the Moyera, a global agency predicts that it will rebound to grow by 6.1% next year. Wewe tuikata na thengia bũrũri ũyũ nĩ ũgũturia ndugi ũtonga na ũthigithane na ũtonga waguo ũgoceke kana ũtonga wa bũrũri ũtuĩke mũgoco ũrĩa warĩ hĩndĩ ya ũtongoria wa president wa ihinda hĩtũku kana president wa Kenya Daniel Moi Mũtigairĩ. Rĩu ũtonga wa bũrũri ũyũ ũratuĩka nĩ ũgakorwo ona ũgĩkũra ona makĩria mwaka ũgũka na gĩcunjĩ gĩa 3.1 harĩ igana. Rũgano rũu nĩ rũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtindĩkana naruo bĩnji ya kana. Ndeto ĩngĩ ya kĩeha ĩrĩa niĩ hakwa kĩũmbe ĩnjĩkĩrĩte kĩeha kĩnene mũno nĩ gĩkuũ kĩa mũrata wakwa Mutangathi Ken Walibora Waliaula. Ken arakuire thutha wa gũkĩringwo nĩ ngari na ngathĩti ĩno ĩkandĩka Ken Walibora a literary giant exit stage. Nĩ mwandĩki nĩ Mutangathi Njorua nĩ mwandĩki Njorua ũrĩkĩtie gũtũtiga. Ken Walibora Waliaula. Walibora arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari gatano kau karathirire na kũringana na ngathĩti ĩno
arigirwo mweri 15 kau karathirire rucine rwa kiroko-ini ni Bathi ya Double M haria Rades Road hakwi na Machakos Country Bus guku mucini wa Nairobi. Mutangathi uyu aciarirwo mwaka wa 1964 na arakuire mwaka uyu wa 2005. Nituguthi tuking'etagia rugano rwake page ya 10. Nitukurucokerera page ya 10 no handu ni ha Moses Kanyira TV. Umwe wa aria ndanakorwo ndakorirwo na ihinda ria gukuhaniriria nake ria ndari mwandiki wa correspondent ndandikagira ngatheti ya Taifa Leo ya gatheti ya Nation miaka ya kuma 19 ndandika mwaka wa 1997 kinya mwaka wa 2000 uguo ndahotie gucemania na Ken riria athomaga mohoro ma NTV kana Nation FM hideo radio abilia ya Nation FM na mohoro ningi ma NTV. Urohuruka thayo Mutangathi Njorua mwandiki nguthi Ken Walibora Waliaula. Bururi uyu no woro ni Mutangathi wa bata na mwandiki wa bata wandikite mafuku maingi muno motalo na Mutangathi urari mwinyihia no njuge gukira aria angi othe. Ken huruka thayo. Tugithie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation page ya kere. Riu kiama kia mwakiri bururi-ini LSK nikio Law Society of Kenya riu ni kwandikithia cira wegie cibo umwe uria watuika ari na batoni yake iria yacungereirie kuhura mutumia umwe ukoragwo na wathe uretwo Lydia Kipkoech Kigen thutha wa kumukora akiendia butha gwake mucii akiendia butha gwake mucii kiroko kimwe kuria kaunti ya Uasin Gishu. Kuringana na uria gatheti ni ragitariria riu ni kiumia kimwe githiru kumia Lydia Kipkoech Kigen wa kwa miaka 50 gukira aria na mayo ma o muthenya guthie kwendia butha na nigetha onere ciana ciake igiri gia kuria. Kuratuika kuringana na gatheti ino kwari mathaa 3 cia rucini kuria mutumia uretwo Kigen Lydia Kipkoech Kigen uria wikara gicagi-ini gia Skyline Village kuri Aina Koi Uasin Gishu County riria igwire murango wa ringaringwo agiciria ni customer ake mundu gwitwo Lydia acemanirie na maabitha a borithi kurikara kanyumba karia mutumia uria anene singo matha kana ni mutumia ni muciari ndari muthuri kuria riu akorirwo ni cibo ituro riu niwe Kipkuru Isang ari na maabitha AP 20. Ndeto ĩrĩa thiĩte na mbere kwandĩkwo nĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩrakiuga atĩ maabitha ya borithi marĩ na matharaita ata moka gwetha kĩmaramari gĩtuthi. Ũhoro makĩria gũkiuga atĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Chifu Sang athire straight thĩinĩ wa nyũmba yake akĩoya mũtũngi wa butha uria akoretwo mutumia uyu uretwo Lydia akiharĩrĩria customer ake na oya mutungi ucio akirabitha umwe wa borithi akorwo agĩitĩrĩria mutumia ucio mutwe. Maabitha ucio no gwathĩkĩra athĩkĩire cibo na rĩu butha yothe ĩgĩitĩrĩrwo mutumia ucio. Andũ a itũra nao magĩitĩka kwĩrorera marĩa maku mũno nĩ ũndũ wa kuona gĩko kĩu. Mundu gwetwo Lydia ni arite gatheti ya Daily Nation ate ni atigirwo na nguro njuru iria hurirwo ni mateke ni maabitha cia abirithia. Kuragituika uhoro wa mutumia kuratuika ate ni ari wa wathe na uhoro uyu ugatuika ni uthiite na mbere kuringana na video yake iria ironekana na mbica. Abitha a borithi agĩitĩrĩria mutungi wa ngarani kinya akawonereria mutwe wa mutumia uyu. Ndeto ĩno nĩ theremete mũno nenda-inĩ cia kĩrĩu kana social media. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ Lydia nĩ athire agĩthondekerwo gaceceni-inĩ ka ũrigitani ga Kamwo Sol thutha wa gũtharĩkĩrwo
ni aronirie andiki a mohoro marwa kana marwa make ma thibitari kuria akorirwo agithondekerwo. Ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ aikari gĩcigo gĩkĩ no mathiĩte na mbere kũmenereria cibũ ũyũ, makiuga nĩ cibũ ũmatuthaga kũmatutha marĩ na abitha yake ya borithi kũmahũra. Na gwagĩtuĩka atĩ harĩ mũtumia ũngĩ ũrakeanire ũhoro ũretwo Viola Chelimo, arauga onake nĩekirwo oro ũguo na agĩitĩrio mbutha ĩyo no cibũ ũyũ. Kũragĩtuĩka atĩ ona gũtuĩka mũtumia ũcio arauga ndatindanĩire na ũhoro ũcio, na gũkinyanagia rĩu nĩ atiganire na akĩohera cibũ ũcio. Nakĩo kĩama mawakiri bũrũri-inĩ Law Society of Kenya rĩu nĩ kũgerera president wake Nelson Havi rĩkiugĩte ũndũ ũcio harĩ mũtumia ũtarĩre matharaite kana ũterangĩrĩte kana ũtegitagĩra, rĩu kũronia tarĩ kũrehe mũthũngũ mũirũ kana nĩ ũthũngũ mũirũ kana black colonialism. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, ona kũrĩ oro ũguo rĩu ndeto makĩria nĩ thiĩte na mbere gagĩtarĩrio nĩ Uasin Gishu County Commission Abdulsak Jaldesa araugire maratuĩrania na gĩko gĩkĩ kĩa ũrĩa kũragĩtuĩka Lydia nĩ anyaririrwo. Ona kũrĩ oro ũguo arauga atĩ ti ũhoro wa ma atĩ mũtumia ũyũ nĩ mũthĩni, tondũ county commissioner ũyũ Jaldesa arauga mũtumia ũyũ ti mũthĩni na arĩ na ĩka cia mũgũnda ĩka 40 na nĩ akoragwo akĩheo ciringi 2,000 o mweri cia gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe kuma thirikari-inĩ ya Uasin Gishu. Aragĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Lydia nĩ aramũkĩra ũteithio kana amũkagĩra ũteithio mama kuma kũrĩ thirikari ya county na thirikari nene, no matira expect kana matirerĩgĩrĩra mũtumia ta ũyũ nake akorwo agĩka biacara, akĩhora biacara ĩtarĩ njĩtĩkĩrie kana biacara thogothanu. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno page ya 6 rĩu nĩ ĩragĩtarĩria ũrĩa mũrimũ kĩng'ũki kana kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara kana no gĩte kĩhoma gĩa gĩthambara kana coronavirus ũrĩa gĩthiĩte na mbere kwagagia thĩ ng'ima. Gũkinyanagia rĩu andũ milioni 1,934,583 rĩu nĩo monekete marĩ na mũrimũ ũyũ wa kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara. Andũ 120,863 rĩu nĩo makuĩte kumana na gĩthambara gĩkĩ. Andũ arĩa mahonete kumana na mũrimũ wa COVID-19 kana gĩthambara gĩkĩ nĩ 464,398. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria mabũrũri ma Afrika ũrĩa mathiĩte na mbere kũhutio nĩ gĩthagathago gĩkĩ na mabũrũri macio makandĩkwo. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩkauga atĩ nĩ makĩria ma andũ 16,000 mahutĩtio nĩ kĩmenji gĩkĩ gĩa gĩthambara mabũrũri-inĩ 53 South Africa. Na gĩthiĩte na mbere na gũtongoria na andũ arĩa mahutĩtio nĩ kĩmenji gĩkĩ kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ na andũ 2,415 arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ na 27 nĩ marĩkĩtie gũkua. Andũ 410 nĩo marĩkĩtie kũhona, na bũrũri ũcio nĩguo wa mbere kana ũtongoretie harĩ mũrimũ ũyũ kũhutia gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Bũrũri wa Egypt marumanĩrĩirie ũguo, South Africa, Egypt, Algeria, Morocco, Cameroon, Tunisia, Cote d'Ivoire, Ghana, Niger, Burkina Faso, Nigeria, Djibouti, Mauritius, Guinea, Senegal, Congo Kinshasa. Na bũrũri wa Kenya ũrĩ na namba 17 kũrĩa andũ 225 mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ kĩmenji wa gĩthambara wa COVID-19 na andũ 10 nĩ marĩkĩtie gũkua. Rĩu andũ nao 53 nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩhona kumana na kĩmenji gĩkĩ, na ndagĩkwĩra Kenya ĩrĩ namba 17. Tuthiĩte oro wega nĩ amu page oro kana tũkĩrora page ĩno ĩngĩ page ya 7. Rĩu bũrũri wa Kenya ningĩ nĩwamũkĩrĩte indo ingĩ kiti ingĩ kana tũthimi na tũteithĩrĩrio thimi kana tũthimi 40,000 kuma na nja harĩ gũteithĩria gũthima mũrimũ ũyũ nĩcio testing kit kuma bũrũri-inĩ wa nanja. Kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrekereirio ĩragĩkiuga atĩ rĩu bũrũri wa Kenya
ni randikithirie riu mundu ungi umwe uria kuite kumana na murimo wa homa ino ya COVID-19 kana homa kimeji ya corona na gukuhingithia andu 10 aria riu makuite kumana na murimo uyu na ningi andu aria riu marwarite monekanite mari na murimo uyu ni 225 thutha wa andu angi kenda kuhithurio ni maranyitirwo kana maronekane mari na murimo ucio muthenya wa ira. Indo ici kuratuika iheanetwo ni indo ici iheanetwo guteithĩrĩria guthii na mbere guthima andu aingi oria kungihotekeka gutigirira kihoma giki ni giakorwo gikihitanura kio. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ no araugire Kenya yamũkĩrĩte indo ici kuma kũrĩ gĩtang'a kĩrĩ mahiũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩkĩo Jack Ma. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na marĩa mamotetwo rangi page ya kanana. Rĩu Teira kana bundi ũmwe wa gũthondeka nguo kũrĩa mwena wa Nanyuki rĩu nake nĩokĩte na ũndũ mwega mũno kana ũndũ wa magegania mũno wa gũthondeka mbocorĩ cia ũthiũ cia kũrangĩra ciana. Kũringana na bundi ũrĩa Peter Maina rĩu arauga atĩ nĩarĩkĩtie kuona andũ arĩa marekĩrĩrwo mũno nĩ andũ agima harĩ gũthondekerwo mbocorĩ cia ũthiũ no ciana igatiganwo na cioro ũguo na andũ mariganĩirwo atĩ ona ciana iria ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ kana kũhutio nĩ mũrimũ ũyũ ona kũũtambia. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Maina rĩu nĩathiĩte na mbere gũthondeka mask kana mbocorĩ cia ũthiũ kũrĩ ciana kũrĩa mwena wa Nanyuki. Arauga nĩ kĩeha kuona atĩ aciari magĩthiĩ mihango-inĩ yao marĩ na ciana o mehumbĩrĩte no ciana itihumbĩrĩtwo. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na ndeto ya kĩeha ĩrĩa ngũkũhutĩirie. Ndeto ĩrĩa nani ndĩraiguire yahutia na ĩratheca nĩ gĩkuũ kĩa mũthuri mũrata wakwa mwandĩki Njorua Mutangathi Woma Ken Walibora Waliaula anakuire thutha wa kuringwo nĩ ngari ya WM na akuire muthenya wa mweri 10 gatano kau karathirire. Andĩkĩte ibuku rĩa siku njema no muthenya ũcio ndwarĩ thikũ njega kũrĩ we kana muthenya mwega kũrĩ we. He wrote about a good day and good days he had until Friday April 10. Rĩu andĩkĩte horo ibuku rĩendetwo mũno rĩa siku njema ũndũ ũrĩa wathirie gũkinya siku njema iria araikaraga wathirire mweri 10 rĩrĩa akuire. Kwarĩ kĩroko rũcinĩ rĩrĩa njorua ĩno ya wandĩki thĩinĩ wa gĩthweri gũkũ Kenya na thĩ ng'ima Ken Walibora Waliaula aringirwo nĩ ngari ya WM kana bathi ya WM harĩa barabara-inĩ ya Lades hakuhĩ na thitĩnji ya Machakos Country Bus Stage. Walibora ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 56 na ararĩ mũthomithania kana lecturer university-inĩ ya Riara na athire akĩagwo mũthenya wa gatano rĩrĩa andũ a bamĩrĩ yake makoretwo makĩmũrora. No kũmwetha gwake kũrarigĩrĩirie na kĩeha na ruo rũingĩ mũno rĩrĩa monire mwĩrĩ wake thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta nĩyo Kenyatta National Hospital kana mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kenyatta. No ũrĩa wahotire gũthiĩ kinya akĩona mwĩrĩ ũcio nĩ mũrũ wa nyina Arthur Wafula kũringana na ngathĩti ĩno ndetĩkirie atĩ Ken nĩ mũkuũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie age gwĩtĩkia kinya rĩrĩa mathire kwa registrar ya andũ kana wandĩkithia wabici ya wandĩkithia wa andũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũmenyekana nake tondũ nĩekirwo kinya irore ciake nĩ ciarorirwo. Gũtiramenyekana kũrĩa Ken athiaga rũcinĩ rũrũ rwa gatano rĩrĩa acemanirie na gĩkuũ gĩake harĩa country bus. Ndeto makĩria rauga atĩ rĩu ngari kana ndereba ũrĩa wamũringire na agĩkua nĩ George Muturi wa ngathĩti wa ngari icio cia WM ũrĩa wacokire kũra. No maabitha borithi kuma Central kũringana na mũndũ gwĩtwo police commander wa borithi wa Central nĩwe Mark Wanjara augire maabitha ake nĩmaingatanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Muturi George Muturi ũrĩa wagũthire Kenya kinya mwena wa Buruburu kũrĩa anyitĩirwo.
ngathĩti ĩno yathi na mbere kuga atwarirwo borithi-inĩ ya Kamukunji mita nini kuma harĩa akorirwo akĩgũthĩra Ken. Athire akĩakithia ndũmĩrĩri no thutha ũcio akĩrekerio na cash bill ya ciringi 10,000. Ihinda rĩu andĩkĩirwo kũringa mũndũ na kũmũguraria ũru no rĩu metereire ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ken agĩthiaga na mbere gũgĩthondekwo tondũ ndarĩ mũkuo gĩkinyio thibitarĩ-inĩ akuire agĩthondekwo. No County Commander Philip Odoro wa kaunti ya Nairobi arauga Walibora atwarirwo thibitarĩ na akĩbukwo ta mũndũ ũtoĩkaine tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kuonania wenũ kana kũmũkũrana nĩ wenũ. Akuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Mũthenya wa ira maabitha a borithi rĩu ningĩ nĩ maranyitire mũndũ ũgwĩtwo ndereba Mũturi thutha wa gũtuĩka atĩ mũthomi wa mohoro kana editor wa NTV ihinda ihĩtũku rĩu nĩ arakuire na rĩu maracenjia thitango ciake, maramwandĩkĩra thitango cia gũtwarithia ngari ũru na kũraga mũndũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũturi ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kamukunji etereire gũkinya igoti-inĩ. Ken aciarirwo mwaka wa 1964 na nĩ akoretwo oĩkaine mũno wa ibuku rĩake rĩa riwaya ya Siku Njema ĩrĩa andĩkire na nĩ wa gatatũ kuma harĩ famĩlĩ ya Peter Wafula na Ruth na Sambu. Arata ake rĩu nĩ mathiĩte na mbere gũcemania kũrĩa gwake Cherangany Rural Home kũrĩa Trans Nzoia na nĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ira. No Ken rĩrĩa arutaga wĩra wa kũrĩa NTV arĩ TV and radio arĩ mũndũ wa kũrora maũndũ megiĩ gĩthweri kũrĩa NTV nĩ andĩkire maũndũ thĩinĩ wa Facebook yake na ndeto ĩrĩa andĩkire akiuga nĩ ndĩrenda gũgũtwara harĩa andĩkire akiuga my wish though atĩ wendi wakwa ona kũrĩa ũguo is that when I die rĩrĩa ngakua rũgano rwakwa rũgathomwo Ken aikaraga ta mũndũ utagakua na Ken Walibora didn't akandika Ken Walibora daikaraga ta mũndũ utagakua. Ken Walibora didn't live as if he will never die and didn't die as if he never lived. Daikara ta mũndũ utagakua no daikaraga no ndatũraga ta mũndũ utagakua. Ũguo nĩguo ngathĩti-ĩno ĩkauga. Above all else, when acts of humility and sacrifice are long forgotten and cast away, my Maker will remember me and make all the undoing. Akiuga analea agĩkua rĩu maũndũ marĩa mothe rĩrĩa gakĩriganĩra mũmũmbi nĩ gakorwo arĩ mũrori wa maũndũ marĩa ekire kana mawega marĩa ekire na nĩmo mamwe areta humility. Hurũka thayũ Ken Walibora wa Liaura. Walibora arutĩte wĩra kũndũ kũingĩ, arutĩte wĩra life and the time of Professor Walibora mweri 2018 to 2020 arakuire arĩ lecturer wa Liara University. 2016 kinya 2018 East African Kiswahili Commission. February 2017 part-time lecturer Kiswahili literature in Kibabii University. June 2013 January kinya 2016 group quality manager of Kiswahili Nation Media Group. 2013 kinya 2016 ali Swahili anchor QTV weekend evening kore akoragwo agĩthoma mohoro ma QTV area ya NTV. August 24 209 Kenya May 2013 assistant professor Department of Africa Language Literature University of Wisconsin Madison. Mwaka wa 2005 mwaka wa 2007 graduate teaching associate Ohio State University. 1999 Kenya mwaka wa 2004 Swahili TV and Radio News Anchor Nation Media Group. 1996 Kenya 1999 Swahili Radio News Anchor News Editor
football commentator and translator, Kenya Broadcasting Corporation, KBC. 1988 Kenya, 1996 probation officer, Ministry of Home Affairs, Kenya. 1985 Kenya, 1986 high school teacher of English and Swahili, Kenya. Aciarirwo January 3, 1964. Na Ken Olibora Warieura urohuruka thayo na niguturoririkanagwo ni undu wa mucango waku wa githweri. Nake muini ungi Njorua ni arikitie gukua, Kisongo wa Kanema. Kisongo wa Kanema ni muini oikaine muno na neneini ari atele na makoretwo makiendekana muno na nyimbo cia ikendekana muno. Ni muini we megutha kuma kuria Congo na kuragituika ati aragikuire Kasongo wa Kanema of the Kakolele Viva. Kakolele Viva Christmas. Viva Christmas. Rwimbo rũu nĩ rwatumire akorwo akĩmenyeka mũno Viva Christmas, na nĩ rwimbo rũthiĩte na mbere kwendekana na rũhũragwo hĩndĩ ya Christmas mũno. Viva Viva Christmas, Viva Viva Christmas. Na aragĩkuire kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ andũ a bamĩrĩ yake. Arakuire no kũrwa mĩaka 66. Kasongo wa Kanema ona ehurũka thayũ. Rĩu ngathĩti ya mũico ya Daily Nation ĩragĩkiuga atĩ gavana Mũthagathagie Mike Mbuvi Sonko rĩu nĩ ambĩrĩirie rĩngĩ kũrehe ithagathago thutha wa kũrega atĩ Sonko reject 58 billion for transferred roles escalates fight with the city agents. Kuragĩtuĩka rĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana Sonko nĩ ambĩrĩirie mbara na nditimũrano na mũndũ ũgwĩtwo General Abdallah Badi ũrĩa wathurirwo wa Nairobi Metropolitan Services Director thutha wa kwaga kũregana na budget ĩhĩtũkio ya kĩmanjĩka kĩrĩa arauga mbeca icio itigereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Sonko rĩu nĩ aragire gũsaini appropriate bill kana bill ĩyo ya ciringi bilioni 15 kũrĩ rũhonge rwa Nairobi Metropolitan nĩruo NMS rũrĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo transferred function kana maũndũ marĩa marathamirio kuma kũrĩ Sonko maratwarwo kũrĩ Nairobi Metropolitan. Sonko araugire bill ya 2020 ya Nairobi County Supplementary Appropriation rĩu araugire cokio thĩinĩ wa Assembly akiuga ena maũndũ maingĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo tondũ ndĩrarũmĩrĩra watho. Mũtaratara ũcio wa watho ũngĩtuĩka watho mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu mũndũ wetwo Sonko nĩ akĩandĩkĩire Speaker Beatrice Elachi akiuga atĩ Assembly irregular transferred and allocated the money in the bill even to function that never transferred to the new office. Kuragĩtuĩka atĩ Sonko arauga atĩ mbeca icio iratuĩka atĩ biro-inĩ ĩyo ĩratarĩria mbeca icio itwarwo ministry ya Nairobi Metropolitan kinya maũndũ marĩa ministry ĩno ĩtathĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka. Hatirĩ rũtanganja macio nĩmo twang'etia thĩinĩ wa ngathĩti ngathĩti ya Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ, na twakĩng'etie maũndũ mwanya mwanya. Twang'etia ndeto ya mũico yake ya mũndũ ũgwĩtwo Sonko kwambĩrĩria kũrega bill kwa gwĩkĩra sign bill, na twang'etie maũndũ mangĩ gũkĩa Ken Olibora Warieura, na twang'etie maũndũ ma ũrĩa mũrimũ wa coronavirus ũthiĩte na mbere na kwagagia bũrũri, na twang'etie ningĩ ũrĩa kĩama bengi ya the IMF kiugĩte Kenya gũkĩũkĩrĩria na kũrĩ ũguo na thutha wa kũringwo nĩ corona kihinda gĩkĩ na corona yathira Kenya yahota gũkorwo ĩgĩkĩũkĩrĩria. Tiro ndũtanganja ndingĩrĩkia itathomete message yaku we ũnyitanagĩra na niĩ ngĩthoma magathĩti magathĩti ma maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyoka, good morning Moses Kanyira and Moses Kanyira team Kilimani, well tuned, asante sana, sisi tunasonga kusonga. Moses Kanyira TV, tunasonga kusonga. Haya, Bitsko kabisa, God will help na itaisha. Asante sana Bitsko. Mudogora Jackson Murigo, Diaspora tuko tuned, asante sana. Crash TV, karibu sana. Our host for today's newspaper review, asante sana. Doha Qatar, well represented. Tunashukuru sana brother. Thank you muno. Niundo wa gukoro okenyitana na ithie mundu gwitwo Crash TV. George Masharia anatura watching from Madera County. Asante sana Masharia. Moses Kanyira TV mwe kwa mwe turoragirwo guku bururi-ini ituri ciothe cia Kenya na nja ya bururi.
mudogo wetu Lilian Mobi watching from Berlin, asante sana. Ken Mogo manena na ithu ale kule bururi-ini wa Saudi Arabia. Prete baby girl Bejeson, good morning Moses Kanyira. Anegauga tuko sawa, morning to you madam, asante sana. Naomi Wajiko galo yona kelauga ale mitambo-ini. Na Prete girl alaki kwa Saudi Arabia. Jeni Kimajiri turola kuma kore Siaro America. Geithie mwandiki wa mohoro ku Faith Kamau ale Siaro America. Asante sana Jane Kamajiri. Zakarege Shuru araturola ale kamu kujigo ku mucini wa Nyerafi. Asante sana, Ngai amurathime na mwike maundu mega. Peter Aboy alauga tunde stay safe Kanyira the team kazi poa. Asante sana gumanogo shishokerele Ngai mundu gwitwo Peter wa boy hapa tunasonga kusonga. Haya, Moses Goge, thank you Kanyira, keep it up with love from Canada. Asante sana, salimiana huko Canada, tunawapenda sana tena kwa sana. Haya, mudo wetu Luse Mobi Moreithi, Luse Mobi Moreithi, morning Moses, thanks and tune from Bahrain. Asante sana nendo agoto thikiriria kumuri goko bururi-ini na nja wa bururi. Tugathi na mbere tukimamenyithagia maria mathiite na mbere kumatura ngiguku kwa Moses Kanyira TV gutinge kiumika na ni uyu guo tondu maundu maria makoragwo meguku ni maundu turumanagira na ndeto ikinya agwa ikinya. Kiongwiraga tunawapenda sana tena kwa sana, tunawapenda tena kwa sana. Moses Kanyira TV guthoga tidia thayo na ni getagwo Moses Kanyira.